nĩ twekithia gĩthurano kũringana na mũtaratara ũrĩa IEBC ĩkithagia ithurano naguo, na nĩkĩo tuma na ballot boxes na ballot papers ona magĩthurana megũthuranagira kũrĩa twĩtaga thĩinĩ wa polling booths, nigetha arutwo magĩe na gũtĩa the power of the secrecy of the ballot, nigetha mũndũ agĩthura ũrĩa arenda gũthura hatirĩ na mũndũ ũramũiguithia ũrĩa we atekwenda. Koguo nĩ tuona arutwo o enyewe mena ũhoro ũcio wa kũmenya atĩ rũciũ rũgũka nĩ magathuraga andũ arĩa o enyewe mecagũrĩire na kwenda kwao hatarĩ ku-influence ni any other source. Wa mbere nĩ kuga ciana citũ nĩ ciagĩa na confidence, this being the second year, atĩ no mahote gũthurana wega gũtarĩ na ũhoro wa ungumania, na ningĩ magĩa na confidence ona harĩ mĩkĩre yao ya maũndũ tondũ nĩ atongoria na nĩ monanirie ũguo na ciĩko na nĩ maruta wĩra mwega, na ta cukuru ya HESA nĩ tũrona nĩ tũgũkorwo twĩna ũtongoria mwega kuma kũrĩ ciana citũ, na makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo na atongoria ũguo